Rĩrĩa ndathire ngĩkoma nĩmokire makĩnirie puothe marĩ erĩ. Athuri acio kanitha? A kanitha andũ ndiramenya. Athuri a kanitha andũ ndiramenya nĩ kanitha thomaga. Nĩ kanitha thomaga? Nĩ kanitha ndathomaga. Iyo kanitha ndakwĩraga aciari akwa maikaraga na gũkũ thutha nayo kanitha yarĩ mbere. Kanitha ngũrĩire ndĩ kana kanini. Na nĩ andũ manjũĩ kuma ndĩ kana kanini. Magĩkũrĩpua rĩ? Na hĩndĩ ĩyo ndĩna mĩaka kĩndũ 13 kĩndũ 14 ũguo. Akĩnjĩra no tũnyue kĩ? No tũnyue. Aingĩona tondũ nĩ father onake nĩ aranyua kĩrĩa arĩ njohi rĩ. Nĩ ndũkĩreke nyoka. Agĩkorwo nĩ haragĩkunda rĩ. Na ũkiuga reke ngundĩre oho. Na akĩndora kemesi na agĩthiĩ na akĩngũrĩra tũtawa twetagwo after morning. Na akĩnyua. Nĩ marĩ after morning. Na akĩnyua tũtawa. Ni after mweri ũmwe rĩ. Okay. Ndakĩgĩire nda hau. Ona after kunyua after morning? Ndagĩire nda. Gĩthiĩ ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra kũhana 1 2 3. Nĩ arũgire gũkĩrũga mwana after morning nĩ akĩrũga. Rĩu nĩ akũrũga mwana nake. Ndarũgire onake. Anjũririe okorwo wĩtarĩ gwĩtwo mami rĩ. Okorwo wĩtarĩ gũciara rĩ. Niĩ ndigũkũgirĩrĩria. Mwana rĩ. Mwana nĩ tũgũ support. Ngĩmwĩra rĩu nĩ maũndũ nĩ merĩ. Okorwo ndũkũhota kũrera mwana waku. Niĩ nĩ mwana ngũkũrehera kũu kanitha-inĩ. Nawe warĩ mũru atĩa? Akĩnjĩrire mwana nĩ tũkũrera. Ũmũtware Ngai? Akiuma mwaki warĩ ũgwati. Akĩona tarĩ itherũ ũguo rĩ. Mwana akinya mĩeri 3 rĩ. Haga kũmũsupport no mwana ndoire. Ndiamũtwarire kanitha. Ndamũtwarire kwao. Mwĩroreri wa Barothi wa Live TV gĩthĩ kamera huko ĩno na gacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩ mwĩroreri witũ mahinda mothe na ona nĩ tũkenetie makĩria tondũ nĩ ũtuĩkĩte ona customer mwĩhokeku wa mburoti iria twendagia mĩena yothe. Ona ningĩ customer mwĩhokeku wa Barothi Photography Studios no tũrahũra mbica na ndĩrehoka ona mashujaa ofa nĩ iragũtwara wega kũrĩa tũraigĩra rĩu mbica 10 na ũhote gũkorwo ũkĩhũrwo na ciringi 1000. Ĩyo nĩ ofa ya thikũ 10 peke yake ĩrĩa yambĩrĩirie mũthenya wa Friday na nĩyo tũreta mashujaa ofa. Ndũkae kũhetũkĩrwo na mashujaa ofa ĩyo tondũ ndĩkĩrĩ haraihu na gũthira. Now, na nĩgetha hihi ũkĩtarĩrio maingĩ megemainie na ũhoro wa mbica rĩ, ndũgũkĩhũra namba ĩno 0718 443333 0718 443333. Ũngĩenda kuoerwo video ũhiki-inĩ, ũthoni, rũracio, mathiko kana live streaming kana kũhũrwo mbica kana graduation video na mbica na kana ũke gũkũ gwitũ hũrwo mbica gũkũ studio no kũhũra namba ĩyo kana ũtũcerere Social Estate Gate C house number 377 ĩrĩ haha Shujaa Mall kana B Center kana wĩ hakuhĩ na Malusi Greenspan Estate, Nazra Estate, wewe mũkinyu 0718 443333. Now kengũheshia Golden Dream Lands and Properties Limited nĩkũ thira ĩrathira. In fact tha ici tũraria commercial nĩ ĩrathirire. Ũguo we ũrendaga commercial, rĩu commercial nĩ thiru. Residential nayo ĩthiĩte gũthiĩ ĩrahiũka kũhiũka. Project hiyo tũramĩrugũririe mũthenya ũngĩ na no wega ngĩkũririkania atĩ we ũtaigithĩtie na ithuĩ you have all the information ya maũndũ marĩa ũrabatara kũmenya megemaine na project hiyo itũ ya Matu Katutu Gardens. Hakĩrĩ na cukuru ithatũ kũhetũka nĩgetha wĩingĩre harĩa cukuru ĩno ĩrĩ, mũgũnda ũyũ ũrĩ na kuma Thĩka nĩ kĩndũ ithaa rĩmwe na ndagĩka 20 kana 25 na nĩ rami guothe harĩa ũraingĩra corrugation nĩ kĩndũ kilomita 2 kana kilomita 2.5 nĩgetha ũkinye harĩa mũgũnda ũrĩ. Maĩ me mũgũnda na nĩ maĩ ma kanjũ mena mita thitima igereire mũgũnda.
50 ba ona utinjali horo wa commercial ni rathirire ketwali horo wa residential ni ngiri 130 cash na installment ni ngiri 150 ni ndenda hure namba icio ro riu kana uke inbox utumirwo mafu wike mituke tondu residential nayo rore turoreta kuhinga project ino itigarite protein ni muno makiria commercial ni irathirire hora 0798 008 008 0798 008 iyo ni namba yakwa kana ya director Mr Kahura 0729 0729870822 hora tha ici na migundano yothe twendagia ina ready title deed oguo kiuga ni kurikia onengererio title deed no urihe cash on that kana installment 150,000 ukorwo wewe ibere dukerire ni kuigithia na Golden Dream Lands and Properties Limited twikiriire muno kuheana title ukira maundu maria mangĩ mothe Wĩraguo wĩnyitĩire akĩrĩte wĩkorotete na nĩkĩo kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ĩhotorete gũtigĩrĩra nĩ wegwatĩra handũ ũrĩtaga haku Matu Katutu Gardens nĩ project njerũ ĩrĩa ĩ mwena wa Matu. Project ĩno ndũngĩmĩtigithia kuona kwĩna maĩ na thitima na ĩriganĩtie na mũrĩmi ũkũrĩtie melon ngũkũ o ũndũ ũmwe na thamaki. Ũguo we ũrabatara ha kũrĩma wĩna mweke mwega mũno. Project ĩno ĩrigicĩirio nĩ mathukuru ta Katutu Girls Boarding, Katutu Primary Boarding School na thoko nene ya Katutu Market. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na irendio ciringi 150. Ũkarĩha deposit ya ciringi 50. Icio ingĩ ũrĩkie na mĩeri 6. Kwĩna special offer kũrĩ we ũragũra cash nĩ ciringi 130. Discount nĩ 20. Ririkana thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title deeds. Kuona buroti nĩ Wednesday na Jumamothi ugatwarwo hatarĩ marĩhi. Hũra thimũ 0729 870 822 kana 0798 008 008. Oka Ruciini, Ruiru Town, BD House, gorofa ya 3 na nĩ igũrũ wa BD Supermarket. Mũtambo wa Facebook nĩ Golden Dream Land and Properties Limited. Golden Dream Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Wenya wa umuthi ndina mugeni wa bata muno makiria na mugeni uyu ngwiciria andu moiga managerera nowe ni agerete na maundu maria agereire ni maundu maritu muno na maundu maria andu aingi makometigirite muturire wake ngwiciria ukoretwo uri muturire umwe wa miturire ri igwa meritu muno makiria and until today no kuigwa kiuga still hari ona ga portion kanini na tondu ndikwenda tumuheritwa riake Gwada tumuita Maureen tuhuthire ritwa Maureen muthenya wa umuthi riu ni ritwa ria tukuhuthira nigetha hota go pass information iri arenda no tukomite maritwa mandu tondu tutiuka ha kwanika mundu tonda mundu okeiturure nigetha wa mbere ngoro yake hone na hihi Ngai akimuhingurire mirango so tugwita Maureen karibu sana. Asante. Katumenye umite ku Maureen na tukimenye rwano rwaku hale rwambiriire. Nimete kauti ya Murang'a. Nagari kwa nanaira kidogo. Nimete kauti ya Murang'a. Nikuo njiarĩirwo. Tugaciarwo twĩ ciana 6. Airĩtu 3 na anake 3. Although mbere ya tuciarwo ũguo rĩ. Mami ni ari muhiku, mami ahikite mĩciĩ ĩrĩ. Wa mbere kũrĩa ahikite rĩ, akĩgĩa ciana 3. Airĩtu erĩ na mwanake ũmwe. After kũgĩa nĩ mathongocanire na baba. Magĩkinya nĩ magũ separate. Akĩbidi tuinũkio mwena wa mami kũrĩa ciarĩirwo. Tũgĩthiĩ na tũgĩikara. Mami agĩthiĩ agĩikara kĩndũ ta niĩ ndarĩ na mĩaka 4. My brother arĩ na mĩaka 6. My sister nake arĩ na mĩaka kĩndũ ta 3 kana mĩaka ta 2 ũguo tondũ twatigithũkanĩtio. Mami athiĩ ikara kũu nĩ aikarire kĩndũ ta mĩeri ta 2 ũguo. Agĩcoka akĩambia kumĩra ũguo gũthiĩ mathoko ma kwendia marigũ, maembe, indo ta icio ũguo. Agĩthiĩ ũguo athiĩ ũguo nĩ manyitanire na atumia ũguo acio mathiaga thoko. After mĩeri ta 2 ũguo rĩ,
agithii tutiacokire kumona riki riu twatigwo na cucu cucu nake ri ena ciana o cia rika ritu uguo othu ena nene piu no riu ena tuhingada twa rika ritu twakinya ni hindi ya kuingira thukuru ri tukiingirio thukuru ni na my brother tondu ga sister wakwa kari kanini tugithie kiingirio nathari na brother yakwa nake brother yakwa kiingirio nathari mbere yakwa wanu na ni kiingirio nathari ni ndakinya standard 2 uguo ri cucu akiona ndakuhota gututhomithia tondu ena ciana bado arathomithia ithuĩ tukĩrwo ni na brother yakwa twambe tutige guthoma sister yakwa nake akioyo ni sister ya mami agithi guthomithio na kuru na twatigwo gwa cucu na brother yakwa tugiikara tutaguthoma no ciana cia cucu ni cirathoma after miaka ta kenda uguo na nuguo ri mami agiuka ena mami athire akihikio ni kabira na kuu agiuka ena kahii na muthuri ucio wamuhikitie agiuka mami ndaiteire kuga na ciana no niigire nie ndi mwana wake no aciangidaigire ni ciana ciake tondu na sister yakwa ni athire na sister yake nake brother yakwa nake riu ari okuguo bururu uguo no kama mami ndararire akigua tugithi riu mami aigire aguthi kunjingiria ki thukuru na kumathire twakinya na kuu ri makiamba makindire kunyingiria thukuru tugiikara mami ukinginina mwaka brother yakwa kauka gokite nako kamukana ri akingĩrio thukuru nake mami agikorwo ni agia ndege ya sister kumbe mami andwara nduike meidi kuu gwake ndaranyita mbura riu ni ndaninire mwaka ũmwe ri ngiona ndiraingĩrio thukuru ri ni ngiura kuu ngithi kwa mwarimu ngithi kuu itura riu uguo ngithi kundu kwari kwa mwarimu ngithi kwandikwo wira kuu mwarimu ucio nake ndamuhe story yakwa ri akinjira ndirutaga wira agatiga nengene maundu maria nguthoma maria arathi guthomithia tondũ wari wa primary ngatigo ngithoma ndaruta mawira makwa ngatigo ngithoma we agathie kirathi oka thaa mũgwanja goka akarora wira wakwa agacoka ningĩ agathie goka hwainĩ akarora wira wakwa ũrĩa ndutire na ngĩikara kũu ngĩruta mĩaka 3 ngĩcoka rĩu ngiuma kũu rĩu nona rĩu nĩ ndakinya ngĩruta mĩaka 13 ũguo ngiuma kũu kũu mami mathire rĩ kũu makomborete nyũmba rĩ mbere nĩ kwarĩ na kanitha ũguo niĩ ndathire ngĩingĩra kanitha ngĩtuĩka wa Sunday school ngĩthiĩ junior youth ngĩambia nginya kwĩhinga mami matiarĩ ahonoku mena mũthuri ũcio rĩu ndathi gũkũ ndathire kwandĩkwo wĩra wa maidi na ngĩthomithio kũu rĩ ndacoka gũkũ rĩ ndacoka kwa mami rĩ nĩ ndathire ngĩmuonia ũhoro wa kũingĩra kanitha mami akĩamba akĩingĩra kanitha na mami nĩ arĩ mũru mũno na nĩ ahũraga mbara nene mũno tondũ niĩ rĩrĩa athire akĩndota maidi yake rĩ although niĩ nyonaga tarĩ gũthũkio athũkĩtio nĩ mũthuri ũcio tondũ mami nĩ athũire mũno nĩ ndathiaga akandigĩra mwana ũcio wake athi gũtua kahũa tondũ andĩkĩtwo camba rĩ akanjĩra ndĩmũtwarĩre mwana akonge niĩ tondũ rĩu ndĩ wa kanitha ndĩrarũmĩra junior youth Sunday school ũguo rĩ ngamũtigĩra mwana niĩ ngathi kanitha kũhoya rĩu nona agoka na machungu make niĩ mbara nĩ ndahũragwo mbara nene mũno na hakuhĩ mbara ya mũthenya although ndiramũraumu nyonaga tarĩ kĩũndũ aikĩrĩirio nĩ mũthuri ũcio nĩguo twaumire kũu kwa mwarimũ ũcio ngĩcoka rĩu kũu ngĩthiĩ ngĩikaranga ngĩcoka ngĩthiĩ kĩandĩkwo kũndũ kũngĩ wĩra bado wa nyũmba ndandĩkwo wĩra wa nyũmba ngĩikaranga hanini ũguo ngĩcoka nĩguo ndokire ngĩigua atĩ mũthĩ ũcio atĩ nĩ akua ũcio wamũhikĩtie mũkabira nĩ akua ũtũ nĩ magĩte ciana 3 nake
Ndoka-rĩ niguo ndacokire tugĩũka mami rĩu hĩndĩ ĩyo mami ndendaga nginya kuonia nginya andũ ao kũrĩa aikaraga ma sister make na brother make ndendaga kũmonia no rĩrĩa mũthuri ũcio akuire-rĩ niguo amonirie kũrĩa aikaraga na rĩu makĩambia kũingĩrana na andũ ao rĩrĩa mũthuri ũcio akuire ũkiũka rĩu twamũthika-rĩ kanitha ĩyo ndathiaga-rĩ ĩyo kanitha ndathiaga nĩ yaciarĩte kanitha ĩngĩ kwarĩ na kanitha ĩyo na rĩu ũrĩa kanitha ĩthiaga ĩgakũra ĩgaciaraga kanitha ĩngĩ gakorwo hena pastor na hena pastor kanitha ũcio na rĩu kanitha ũyũ wĩna pastor mũthuri ũyũ wa kanitha ngũrũ-rĩ akĩnjĩra nĩ akũnyandĩkithia wĩra kwa mũthuri ũrĩa warũgamĩrĩire kanitha ĩrĩa ĩngĩ ĩyo nini wĩra wa hoteli Thĩka ngĩthiĩ kũu ndathire-rĩ gũtiarĩ na kũndũ gwa gũkoma rĩu kũrĩa ingĩathire gũkoma nĩ kwa mũthuri ũyũ wakire ũthũ nyũmba yarĩ nene mũthuri ũyũ wa kanitha tũgĩthiĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka igana hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo ndĩna mĩaka kĩndũ 14-13 hau ũguo tukĩruta wĩra nagariko na nilo kidogo tukĩruta wĩra twaruta wĩra gũgĩkinya nĩ mathaa ma kũhinga wĩra makĩhinga agĩthiĩ akĩnjĩra ĩno nĩyo nyũmba rĩu ũcio rĩu mũthuri wa kanitha ĩno rĩu ngũrũ mũthuri wa kanitha ĩno ngũrũ-rĩ arutaga wĩra kwa ĩno kanitha njerũ-rĩ arutaga wĩra kanitha marutaga me athuri a kanitha erĩ rĩu kanitha marĩ kanitha separate no nĩ athuri a kanitha agĩthiĩ makĩnjĩra ĩno nĩyo nyũmba ngĩthiĩ na ngĩingĩra ngĩthiĩ ngĩthamba ithe ndiathi ndĩ mũgeni ndĩna nginya kabagi ndatinda ngĩruta wĩra ndĩna kabagi mũthuri ũcio wa kanitha na mũtumia hĩndĩ ĩyo ena mũtumia no atumia maikaraga icagi-inĩ no maikaraga Thĩka taũni no nyũmba makomborete nyũmba ĩmwe otho yarĩ nyũmba nene no yarĩ 1 bedroom no niĩ nderitwo gũkoma gĩtĩ-inĩ ndathiĩ ngĩrwo o nĩ magũkoma gĩtĩ-inĩ niĩ na niĩ thiĩ ngome bedroom rĩrĩa ndathire rĩrĩa ndathire ngĩkoma nĩ mokire makĩnirie puothe marĩ erĩ athuri acio a kanitha andũ ndĩramenya athuri a kanitha andũ ndĩramenya nĩ kanitha thomaga nĩ kanitha thomaga nĩ kanitha ndathomaga ĩyo kanitha ndakwĩraga aciari akwa maikaraga na gũkũ thutha nayo kanitha yarĩ mbere kanitha ngũrĩire ndĩ kana kanini na nĩ andũ manjũĩ kuma ndĩ kana kanini magĩkũrĩpua rĩ na hĩndĩ ĩyo ndĩna mĩaka kĩndũ 13 kĩndũ 14 ũguo magĩcoka makĩnjĩra we nĩwe wĩrehire gũkũ gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka atĩa gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gũthiĩ gũproof kuga atĩ nĩ ũrĩpirwo niĩ ndiatindanire maũndũ macio hĩndĩ ĩyo mamu wanyu ha mami hĩndĩ ĩyo arĩ ona kũu kĩrĩa na rĩu mami rĩrĩa ndamũingĩririe kanitha ndamerire maingĩre kanitha mena mũthuri ũcio-rĩ maingĩrire bado kanitha ũcio no mũthuri wake nona nĩ akua rĩu mami nĩwe watigwo kanitha ũcio rĩu rĩrĩa manjĩrire no nĩ amenya mamu wanyu nĩ amenya warara kwa Eldaya mami gũtirĩ ũndũ ataramenya niĩ ndierire mami nginya story icio na gũtirĩ mũndũ niĩ nderire story icio gũgĩkia tondũ nĩ ndarĩ na thĩna wa mbeca na gwitũ nĩ kwarĩ na mathĩna-rĩ niĩ ngĩũmĩrĩria na ngĩthiĩ na ngĩruta wĩra hau no rĩu ndiacokire gũthiĩ kũu ndaikarire na airĩtu angĩ ngĩmera kũu niĩ ndigũcoka gũthiĩ gũkoma kũu ngĩthiĩ kwa airĩtu angĩ marutaga wĩra kũu nĩ ndahũranire na mũtũrĩre ũguo ngĩhũrana na mũtũrĩre ũguo nginya ngĩthũkũmĩra nginya ngĩona mbeca cia gwĩbundithia saruni ngĩcoka na kũu mwena wa mami ngĩthiĩ na ngĩambia gwĩbundithia saruni gĩkinya mĩaka kĩndũ 17 hau ũguo ngĩtwo nĩ andũ aitũ gũkũ Nairobi ngĩũka ngĩambia kwendia ngĩandĩkwo handũ wĩra ndendagia CD na ngĩthũkũma biũ tondũ mũndũ ũcio wanyandĩkĩte wĩra wa kwendia CD-rĩ
ari mwanake wari murebi ndahotaga ndathia ndendia wira ndamuhe mbeca ri agathi akanyua ciothe riu ndabindire ngimwira anyonie haria athiaga kugira wira nigetha at least irathi kunyua ri ndigatinda gĩitarĩ wĩra riu rĩranyonire haria athiaga kugira wira ri na mbeca ciothe ndamuhe ni anyua ri riu ndahingũrire gakwa mwena ũyũ riu customer nona ciothe cigũka mwena wakwa iria ciothe cirarĩ ciake tukiruta wĩra ngikinya nĩ ngoya gĩbandĩ na ngĩoya gĩbandĩ ona gũkũ Nairobi bado no ndahĩtũkĩire maũndũ maritũ tondũ ndoka gũkũ Nairobi rĩ andũ itũ arĩa ndokire kũrĩo rĩ mathire tabotige eldaria rĩ gũtirĩ ikinya wa moera gũtirĩ ikinya ndamoire ndonera nginya mami wanyu ona gũtirĩ mũndũ nderire warekereirie tu mathio ũguo ndarekereirie mathio ũguo na matigũgũthirĩte ni manjĩte ndikanagerie manjie ũndũ wa mbere we niwe werehe gũkũ na thĩna waku wa kũrehe gũkũ tena nditwarĩ na thĩna gwitũ nĩ kwarĩ na mathĩna ũguo rĩu marora makona ona gũtirĩ kũndũ mangĩka atĩa ona korwo no njĩre mami rĩ gũtirĩ kũndũ mangĩtwarwo na ningĩ ona handũ ha njĩkĩre mami maũndũ nĩ kĩũndũ kĩu igĩkirĩra ũguo ona gũtirĩ mũndũ ndĩrĩndera haha nĩho ndaimbũrĩra rĩu ndoka gũkũ Nairobi ngĩthiĩ ngĩnyitana na airĩtu angĩ mũirĩtu ũcio etagwo rĩtwa ta rĩrĩa njĩtagwo na hena ũngĩ marĩ airĩtu erĩ marutaga wĩra wa saruni tondũ nona kũrĩa ndĩrĩrutire kawĩra ga saruni gũkũ nakuo nĩ ndoka andũ aitũ makĩamba harĩa ndokire rĩ makĩndwara kũrĩa mandwarire kũndũ itararĩ ho wĩra wa nyũmba no ndirarĩ ho ndiũĩ kana nĩo makĩrĩhagwo ndimenyaga nĩ atĩa gwathiaga niguo ndoka gũkũ ndathi kũrĩ airĩtu acio he mũirĩtu wetagwo rĩtwa ta rĩakwa ona marutaga saruni kumbe airĩtu ao makoragwo maigĩtwo nĩ athuri ene na ndiramenya rĩu mũtumia okire mwene mũthuri ũcio nĩ angorire nyũmba yuka akĩnjĩra wĩtagwo ng'ania ngĩmwĩra njĩtagwo ng'ania akĩnyitire haha akĩndutũrũra nja ena kahiũ mũtumia rĩu airĩtu acio he mũndũ wĩigĩtwo nĩ mũthuri he mũndũ wĩigĩtwo nĩ mũthuri wene rĩu mũtumia wa mũthuri ũcio wĩigĩte ũyũ agĩũka kũu agĩũka mbura na mũirĩtu mwetagwo rĩtwa ta rĩakwa nĩ ndakorirwo akĩnjũria we nĩwe wĩtagwo ng'ania ngĩmwĩra nĩ njĩtagwo ng'ania akĩnjĩra we nĩwe ũtũraga na mũthuri wakwa ngĩmwĩra ĩhĩ anyitire haha ena kahiũ akĩndutũrũra na nja akĩnjĩra rĩu mũthĩ nĩguo kũmenya akĩamba akĩndarũrĩra nguo ciakwa ciothe akĩnjĩra nĩ haimbu akũnjĩka ngĩambia gwĩtetera ngĩmwĩra aca ti gĩkĩ niĩ tũikaraga na airĩtu gũkũ akĩnjĩra rĩu rĩrĩa ndambirie twambia gũcauti andũ makiuma nja nĩguo mokire makĩmwĩra woi ũcio na nĩ mũgeni ũcio rĩu kwĩna arĩa enyenji na rĩu kwerwo nĩ mũgeni ngĩka atĩ hau ngĩteithũrũka ndiahũrirwo rĩu ngĩona kũu kũrĩ airĩtu acio rĩ kĩo ndũhota gũikarania nao ngĩona kũu kwĩna thĩna kũu ndikũhota gũikarania nao rĩu ũgũthiĩ kũ ndathi harĩa ndandĩkĩtwo saruni rĩ ngĩcoka hau ndandĩkĩtwo saruni ngĩthiĩ ngĩmũria kana no njikare gwake thikũ cigana ũna akĩnjĩra no njikare no gĩa kũrĩa ndangĩhe gĩa kũrĩa ngecarĩria niĩ ndiarĩ na experience ya wĩra ũcio wa saruni nĩ nderutĩte no ndirĩ na experience no na rĩu gũkũ Nairobi no mũhaka customer makorwo makĩmenya makinyitwo nĩ mũndũ ũramenya gũtuma biũ niĩ ndiũĩ guo ndiarĩ na experience ya gũtuma rĩu customer nĩ mokaga customer nĩ mokaga ingĩ makandega na mũtumia ũyũ wanjĩra nĩ akũhe kwa gũkoma no gĩa kũrĩa rĩ ndakũhe ndaikarangire ũguo ngĩona gũkũ anga nĩ ngũkuĩra gũkũ gĩthiĩ rĩu ngĩona wega no nyandĩkirwo ningĩ njokire wĩra wa maid gĩthiĩ ngĩandĩkwo gũkũ kũndũ gwĩtagwo KU wĩra wa maid ndandĩkwo naguo ngĩkarĩa ndakorire nao rĩ kwarĩ na imwana icio nacio rĩrĩa twatigagwo nacio rĩ nĩ ciageragia gũthakĩra mũno
okay niĩ nĩ ngũrĩte ndĩ mũndũ mũhonoku na mũndũ mwĩtigĩri Ngai ndĩna kũu gĩcagi-inĩ ndarĩ mwĩtigĩri Ngai rĩu ona gũkũ gwitarĩ ndĩracanũka rĩ bado no ndetigagĩra tondũ niĩ mĩbuto ndiekagĩra ndatũra thikati ndaihu rĩu rĩrĩa ndonire anake acio no nĩ marathakĩra rĩ kĩbidi nao ndĩmeherere ngĩthi kwa mũndũ witũ nake mũndũ ũcio witũ akĩnyamũkĩra wega na ngĩthi na ngĩikara kũ na ngĩikara kũu na ngĩthi na ngĩambia kwandĩkwo twĩra twa mĩkawa rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ nenehire nginyirie mĩaka 21 nĩguo okay ndakinya mĩaka 21 rĩ okay na he okay ndikũmũgweta rĩtwa no he aunti wakwa ũhikĩte wĩgia ndikagwete ona ugahe aunti yaku hena aunti yakwa kũrĩa ahikĩte rĩ kwĩ mũrata kwarĩ na mũrata wake mũrata ũcio wake nĩ father wa kanitha niĩ hena nyĩmbo ndatungaga tene ndĩ mũnini father ũcio rĩ nĩanjĩraga no anyonanie na kĩrĩa na aini tondũ nĩ mũndũ mũnene na nĩ mũndũ wĩna igweta akanjĩra no anyonanie na kĩ na aini tũgĩthiĩ akathi akandwara ũguo okay mũndũ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra ndĩmũkore handũ hetagwo Cheers ngĩkĩrĩa Juja ngĩmũkora akĩnjĩra hena aini arenda tuonane kĩ nao agĩthiĩ akĩrugithia kĩkĩ akĩnjĩra no tũnyue kĩ no tũnyue aingĩona tondũ nĩ father onake nĩ aranyua kĩrĩa arĩ njohi rĩ nĩ ndũkĩreke nyoka aiko father nĩ hagĩkunda rĩ nawe ũkiuga reke ngundĩre oho na ndwakundĩte mbere ĩyo ndakundaga tondũ rĩu ndoka ndanyita na airĩtu a Nairobi rĩ rĩu kwanza rĩu amahũrithagia na nĩ marĩ acanũku rĩ rĩu nĩ ndambĩtie gũkunda ũguo na hĩndĩ ĩno rĩu nĩ ndoka nginya rĩu ũguo twambĩrĩona na father ũcio nginya nĩ ndekomborera kanyũmba gakwa tondũ gũkũ ndendagia CD ndĩrendia CD rĩ nĩ harĩ na mbeca nĩ haheaga mbeca rĩu ndekomborera kanyũmba gakwa nĩ ndegũra kamaturesi ũguo rĩu father nĩ agĩkunda nawe wakundĩra oho rĩu twagĩkunda o twetereire ũcio tũgũkaga kuona rĩ okay ndagĩũkire mũndũ ũcio ĩ aya ũguo wĩragwo nĩ ũka no ndarĩoke no kũringana na ũrĩa wonaga we he mũndũ mwetereire nĩ twetereire mũini fulani no ndagĩkinyire nĩ gũgũtuka ndacirĩria atuka rĩ agĩnjĩra rĩu tondũ okay nĩ twakinyire na tũgĩkire bai kae nawe woragie ngiuma nako ũguo wa excess okay mũndũ ta ũcio ndũngĩmwĩcirĩria moigaga tũkũmenyithire ciana cianyu itikanamĩkore mũndũ ta ũcio ndũngĩmwĩcirĩria arabu nĩndonaga rĩu tũkũnyua wawe ngari ani drop hakwa ũguo nĩguo meciria makwa niĩ manjĩraga kumbe father na meciria mangĩ twakinyua na tũkĩnyua na tũkĩrĩkia kũnyua na tũgĩthi na tũgĩkora twekorire o kũu mũkawa-inĩ ndũgwĩtigĩra na father uramenya Njoohi mũndũ akũnyua kareba rĩu nduonaga ũndũ mũnene kĩriganĩrwo nĩ father ũkĩona ndugu rĩu rĩ mũkũrara kũ okũ the whole night ũgĩkia akĩnjĩra okay niĩ ndiarĩ mũcanũku ũguo hĩndĩ ĩyo age ĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo ndĩna mĩaka 21 20 hau ũguo akĩnjĩra ĩka atĩrĩrĩ na akĩndora kemesi na agĩthi na akĩngũrĩra tũtawa twetagwo after morning na akĩnyua nĩ marĩ after morning na akĩnyua tũtawa niĩ after mweri ũmwe rĩ okay nĩ ndakĩgĩire nda hau ona after kũnyua after morning nĩ ndagĩire nda gĩthiĩ ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra kũhana 1 2 3 after morning ingĩrũga
Father de ukiruga mwana after morning ni akiruga riu Father ni akuruga mwana na ndarugire onake anjuririe okorwo tayari gwitwo mami ri okorwo tayari guciara ri ndigukugiriria mwana ri mwana ni tugu support mwira sawa na nita toki nita donani onani guti undu ngiokire ati ndicirie maundu ati no ndutenda tukirera tukimirera wega turi onake riu thina wokire haria mwana okire guciarirwo niho mwana atanaciarwo ri ni ndetirwo ni andu aitu amwe makinjuria ukuria ndaika kuria riu ndathire kuyakira nigetha hote gwikomborera nyumba makinjuria kai kurathi atia kimwira uguo niguo kurathi makinjata ni nyona ngari ya mundu fulani ugakurugama hau ri no akorwo niwe kimwira asa uyu nake ni anjirite akanjira ici ndeto tondu ni ni family ni kuria auntie yakwa ahikite ri gwiciria ni ta matainie kaundu uguo akinjira icio ndeto uguo riu na ta mundu wanyu uyu kaundu uguo akinjira icio ndeto cikinye hau ndukanagirie kuruta ndeto icio ngimwira sa riu ni mo aria ndaikaraga ri na haria auntie araikara ti hanene riu ndimenago hena ngari nene muno iroka ikarugama ku hau ha kwanja ndigotwirio okay ndindokire na ikioneka no amenya riu ucio wamionire ndakunjira ni amiona tondu ni mundu uyu ni mundu herikete gitio muno ni riria ndoririo ri ndiahotire kuhitha ngimera niguo niwe mwene ohoro acio no ria maiguire gukihana ta uguo ni waremwo ni kuhitha ndaremwo ni kuhitha ni gukihana ta gwagia nothu ucio bado ni akinititi wega bado ndina nda na ngithi na ngigia mwana na kindora thibitari njega na ngithi na ngigia mwana after kugia mwana riu ni ambirie kurehe tumatharau fulani tondu no ni ndaheana ndeto ciake akiambia kurehe tumatharau fulani ngimwira riu ni maundu ni meri okorwo ndukota kurera mwana waku ni mwana ngukurehera kugatha kuu kanitha-ini nawe wari muru atia akinjirire mwana ni tukurera umutware ngai akiuma mwaki wari ugwati akiona tari itheru guo ri mwana akinya mieri 3 ri ara kumusupport ni no mwana ndoire ndiamutwarire kanitha ndamutwarire kwao na ngimutiga mwana na mieri 3 na agicoka kuria ndaikaraga agiuka no nikiria giatumire ndimutigeti ati ni mwana wakwa ni ndathuraga ni tiari wira kindu kia mbere na niwe uyu ni anjirire mwana ni tukurera okorwo nditari gwitwo mami mwana ni tugwika atia ni tukurera makindehera mwana agitwo kuria atungataga agitwo akirwo nduke ibi kwina ki agiuka agikora ni mwana wake ni mwana muhana muno na ni ndoka guku Nairobi na akithi na mwakiriganirwo wena mwana na idi na ngihingira nyumba na ngikoma riu ndahuragirwo ni andu aitu kero thiko nduku na kwa mundu umwe witu ni ithe wa mwana ni okana aciari ake na mwana ngimwira okorwo ni murenda njoe mwana uyu ri na akioyo arugamirire ki maundu mothe ma mwana hau agitikira muno na hinya muno akiuga ni agwika atia ni akurugamira mwana kiundu kiu niguo kirekirehe maundu moru muno kwi family yothe gwikinya nginya ndigwagire nginya na kesi nene muno ugikinya nginya ni gureta no mucemanio muci kigwa nginya ati ni kurathianga guthinjo ati mwana itiro thakame angakianga muiro angaki kiro ati ndware mwana ni ndego ndware mwana ndamuye ni mwana akwa ndikumutwara munjuragire mwana ati ni thakame muraitira mwana
wira ni mwana wakwa ndi kumutwara okay ni ndathire ni mwene ndathi ndaigua maundu maria mararia hau uguo ri ndamatiganirie hau uguo agicoka Nairobi tando okay matuaga ni muru muno riu family no yatuire ni muru muno tando kimundu giki kina indo fiu fiu ri kwisi agiathia gaita mbeca kuri andu aitu uguo riu nduike ni muru muno agithi ni rira ndaiguire gutire mundu arani support ri ino Nairobi ni ndacokire ngioka ngi okay nginagi wonyo ngirore ithi ndwarega guthikiriria cira ndukana gwite mundu uyu handu hangi ringi mera ni sawa akiaga kurugamira mwana ngimutwara gwa bita ndamutwara gwa bita ngeciria kuu nikuo nguteithika ri okay ni ndathiite na magathikiriria wega na makona fiu fiu okay tando ni manjiri atiriri mwana na right ciake mwana ukorwo ni either ni kuripo either ni kuya mwagire kana niki mwana ekire mwana na right cia kurero ni nyina na ithe na magathikiriria wega no riria mundu ucio okire kuona ndiahuhagia ku kona nderaga ona no njikio ati no hinguriro mastaka niguo ndamatwarire mwana na ku gugithuka iri giro ruri we ni uriheagwo ngiri cigana 3 mwico wa mweri ti cia mwana ngiri 3 okay ni ngiona ndikumbicana na mundu tondu mundu na ndambicana nake ri na ni mundu wina igweta ni mundu wina indo ri no ni ngwika atia okay ngitikira icio 3 cigitumo kindu ta mieri 3 cigitoka cigitiga gutumo riu nake mwana uyu twagire nake ri mwana uyu nake ni akurire na kuma hindi ndaigua ni arutirwo magongona macio ri ni ari na kiundu mwana uyu wathi wa mwariria ri kara gukumania kara kurorania uguo nginya getigira muna ni kana kanini nginya getigira agikura na kiundu kiu agikinyia kindu ta miaka ya guthie thukuru athie thukuru gakora mwana ucio uratinda ugitwo ni arimu ena kiundu agikinya miaka ta 5 uguo akaigua mwana uyu ni athie supermarket ni indo supermarket ni weto supermarket no warihio ugakora nginya arauka koraga indo ciothe nyumba yani agokania bangire nguo ciake na ni mwana munini ni athire ni oire mbeca ciaku nyumba ni athire gutumira na ciana na kou we mwana turagiana nake na mitugo eyo okay ni mwana ucio ni ndamuhuraga mbara nene muno itakumenya tondu ni ndonaga tari waganu okay ondu wacoe kuhura mwana ucio ti waganu mwana ucio ri alafu nona mwana ucio kiundu kiu giathire gigikona kou kwao no korwo nikio kira affect ke mwana ngiro mwana ndimutware kanitha athia ahoerwo wathi kanitha iria urathi ukirwo anga uruti anga ngiri anga 7 eko ati arutwo kiundu kiu akoruti anga ngiri anga 10 na cigana ingimera ihi ndigokorwo ni mbeca ri nkehoera ni kuhoera mwana wakwa ni akuhona okay arakura na kiundu kiu mwana athie thukuru ri mwana ni mugi ni Kanyui taru ni utongoragia no akinya nyumba agatuika mwana ungi akagaruruka urathi ukamwira fanya kitu fulani agakurora uguo agakurora kwa masema nini akamwira fanya kitu fulani agathi agacoka umenia biaje mwana uyu taru ukamutuma tanduka amuhe pesa fulani ukamwira unaenda kununua kitu fulani ni pesa ngapi agaikaruga gika ithabu no korwo ni thukuru ithabu waraikaga ihenya no akinya nyumba agatuika mwana ungi kaikorania nake uguo agithiriria akijiria miaka kindu ta 10 uguo ri akiambia kuhana riu taracenjia maundu macio although ti gucenjia gwa biu
tondu nona mami nake ni ahonokire mami ahonoka riu nake agituika mundu wa kanitha riu mami ni ahoyagira mwana ucio muno akamwita kanitha makahoya riria ndatwara mwana ucio gicagi riu akihana ta kwagira agikara agikinya miaka 10 riu karahana ta riu gatuika kairitu kagima kiciria ni kairitu uguo ri ukihena gathimu korago ndimugurire ugakoraga ni ambia guchati na tumwanake wathi wa muria niki wa muhuro kama ati ni shetani alikuwa ananiambia tuone kairetu ati ni shetani alikuwa ananiambia ukarigo riu maundu mariko arakwira na ile mwitu amekaigana ndio aradekanya mwisho mabirie guchati na tumwanake na kindu miaka 10 uguo mami akijira mwana ucio ndukamuhure umwaririe ni ndamuhuraga mwana ucio piu na ngaigua ndimenyaga ni kiundu kiriku kianyikagira gatagati wa mwana ucio tondu ni ndamuhuraga bara nene biu ngogakuria ici ni ndamuhura ndimuhurite ngathia kurigiriti na kuu ngariga ni kindeka tondu ni ta kiundu ni ndimenya ni ta kiundu kiriku kiu igua twagithire riu ni kanene tha ici ni ndacokire gucokia thutha hanini ni ndacokire ngihika ndahika bado ngihikio no mundu munene kiria-ini thirikari-ini bado nake ndikumugweta no nake mundu ucio ri na tuikara muno tugikagia kana tuikara miaka 3 tukigia kana na iyo yake yari ngopa bara iria muthuri ucio ahuranaga nyumba iyo ahuranaga bara nene muno akira nginya kana gaka gatikamwite baba riu gaka ndaciarite naku tugikara na muthuri ucio athire na mbeca ciake no cia Njoohi na ni mundu urona mbeca njega tondu ni menja mugima ni mundu urona mucara mwega no mucara wake rira waingira mweri 26 wikinya mweri 30 ndari onaki hindi yo ndarihite nyumba guti undu ekite ona umwe turaikara nake turagiana nake ndirona atiri na maisha ukona mundu ucio andora mandikanirio wira nao ri ici ni andu mena misi ni andu makite kwao no mundu uyu gutiri undu ekite ona hanini wira wake tu no kunyua airetu ki ona hatiri na maisha gikate gitigana nake riu ngiambia kwira ciana ciakwa uguo ndiraciarire na mathina uguo gucokia mugitana kiru mwana mwana ruga kange kaiyetu kau nako twagia nake ri ni undu wauga mitugo yo nake aturaga arutaga ri mwana ucio nake ni angiyite na mirimu muno tondu mwana ucio ambirie kurwara ena thiku ndianinaga wiki mwita mutwarite thibitari ni harwarire ni although nginya thaa ici ndari atiga kungiona thaa ici ena nguruthi cia maniuru ngiana nake tugitigana nake riu ngiambia kuhacurira ciana ciakwa nginya haha niguo nginyite uguo ri mundu umwe ucio wakora kuhikirie ucio rakuhikia ngetha mwethe kaiyetu gaka ga thutha ni na muciungi ndari na muciungi na thina wake wari ki thina wake ni Njoohi peke yake ikeno no cio ni mundu wina musara no mbeca ciake ni taru ni ndoi kwihacurira ni ndahacuraga na ngona mbeca ni riu riria okire akiona ati no hote kurihira mwana thukuru na no hote kuriha nyumba riu wira wake wari ona mbeca mundu ni ora ndungimona nyumba na tukigiana nake ngiciragia no agacenjia miaka mingi muno pe mundu gutire gucenjia agacenjia ndonire guti undu agicenjia ringi ngimwira reke twike atia tweherano agithi njira ciake na ni ngithi njira ciakwa riu mweheranirwo ri
tweheranirwo 2019. 2019 Lukuma ndari ya gucokotha kana ke after 2019 oni ageragia biũ no riũ ukona okini twakinyara hatu tugacokano twacokano akanjira uguo riũ ni agucoka kurugamira ciana thukuru ni agucoka kwika kira kindu oka riria mucara agukuingira uguo hau ni morano ni morano pio father na kehereire completely ucio ehereire fiu ni wiriraga ni undu wa case ya father no riu mundu ucio ti toyo ungi ucio ni ndiriraga muno tondu na nyonaga mwana o maundu macio akoragwo na mori ni ta kiundu kiu rimwe muni akiraga akona ta he undu ahetiirie naguo Ngai especially ucio wa father ni rwakira ugu thiini wa muturire ukirite ugecura ni ukambia kwirira ukona ni ndahetiirie father tondu waina choice ya gwe control na uga ndukunywa njohi nigetha ndugekore mutego-ini ta ucio. Okay, nie ndingĩmbũrĩ mũndũ wa mbere tondu nie nginya ngiuma kuria ndaimite ri ni ndathiaga gwĩtĩrwo mũini we niwe wamenyaga uria areka uguo ri okay ni ndeciragia tuguthie mũini oke na kuri ugo tondu wa riri umuthi ni uthia kanitha muhunjia agigwetwa na kwira ni maratungana na mundu he mundu wenda mucamanire haha ingira njohire he mundu anjiri ndukanehoke mundurume ona eko no wihoke Jesu tu haha ingira njohi na niwe ne ndungatari ndukuona ta kugwa mutego-ini njohi-ini ino ni icio yakwa ni ha njohi-ini ino tondu korwo mutiranywa ni kuria mwarire mucoka munywa gacairi hindi yo ni ukugea na ni ukuiguitheka ni mahemo-ini uroka no haha ingira njohi-ri njigua atumia ni makona 60 cents twika mathabu maku wone ai ona kone kunywa ri ukinywe kanini ugere uri ndigukiria hau to ni ngure mone gwe control nginywe gaka kanini nigetha ingikirwo ndu wothe ri kana hindi yo ndwari na you were 21 ndwari na hakiri cia gwiciria ndwari mucanuku ina we ungehotire gwiciria no kumire kiundu tondu wi Muritu munire mwana wage gwiciria kana gucanuka na ihenya uria mundurume kwa gubangire. Okay, kira kingiatumire njage gwiciria ri mundu no waigua ni ta bari imwe ni ta twi bari imwe mundu no waigua nake ni father ni ukorwo wi undu itangia mwiciririe ni undu tocio ni ndingĩeciria na rĩtia rĩrĩa mbere gucemania nake tona cemania nake twina ciana makazi ni uguo agathia gatutwara uti uguo tugathi tu no kona no amuhingire tondu oiga ndwekira mefuto riu toko tuska turewekagira ri ona agira thikati cikinyite kuria maguru-ini anyway no ahereire Ngai fiu ndimuhereire fiu riu kuma 2019 mweherano no yungi nikiwika okay kuma 2019 ri ndari na tubiacara uguo ni ndathiaga mathoko kwendia indo ta matawa uguo macora uguo ngakora ni thire na Ikuru ni thire Nyeri uguo na ngathi na ngathukuma na ngona mbeca ciakwa no riu kuma hindi ya corona yokire ri no na riu kwa hingo gutire guthie riu ni guikara nyumba uikara nyumba ureke okay nwamenya mundu ndangiaga kindu eigeire kahinda kau uguo tondu nwamenya ingebidi ukae kwa nyumba sababu ungefanya aje hiyo wakati okay ndukuma hindi ndule wa date ringi kuma hindi yo ndire twatigana muthuri wakwa ndire ndadate ringi tondu ni ageragia kuga tucokano no riu mbona mwacokana nake ukona mitugo no iria ndingicenjia tondu muthuri ucio tukihikania nake ndiari na ulcers raikania nake ndambire kwarora depression githie ngirwara ulcers pressure ikiambia kwambatira ni stress yarakuhe tondu muthuri ucio ndukamwona muthenya okira agoka thaa kenda thaa inyanya cia utuku agacoka akaima thinacara muthuri ucio gutire hindi akigurira mwana mabuku yani gutire hindi mwaikara thi mwarie na mundu ta ucio karigo riutikaboke ikarite tondu mundu to gutire tuthia murateithania nake pia ati mukuranie okay ni hindi yo ndathukuma ndahacuraga uguo ri ni ndagurite gaburothi na guko kiria na guko mai mahiu
Kido 2013 hau uguo nindagurite gaburoti na guko mai mahiu gurari uyu wanyendeirie ri nitakia mama ari nakio uyu wanyendeirie buroti ri akinjira ndutage mbeca ngiamba ngimanengere 8,000 manyendagiria 150 makiamba makinenjira ndimanengere 8,000 icio ingĩ tũrĩhage kĩ kuria marihaga na kĩama 3,000 mwico wa mweri na ngithi na ngĩrĩha na cigĩkinya 150 yakinya 150 ri ni ndimenyaga ni atia gwathire riu muthuri uyu wakwa ri riu ucio niwe wagirwo ni kunjugurikira maundu ta macio guo tondu ni mundu nginya mwi thirikari-ini ni agirwo ni kunjugurikira maundu ta macio guo agathii tondu nona nginya ni muthomu athii akanjuria haha thiaga uguo ki ta riu mugunda ucio nginya kuma ta hindi iyo ri ndirĩ ndaheo title muthuri ucio na wagira kumwira kwarire 2013 na ndũrĩ waheo title nginya ũmũthĩ ũyũ nyonaga tarĩ gũtunywo ndatunyirwo tondũ ndĩmũhũragĩra thimũ mũndũ ũcio ngamũria kaĩ title citarĩ ciauma akanja atĩ nĩ gũkoragwo na cira mũgũnda ũcio no menya harĩa twagũrĩte mũgũnda ũcio nona harĩa rĩrĩa rahĩtũkagĩra nona hau na nĩguo harĩa thaa ici hakũrĩte nĩ hau ũguo muthuri ta ũcio ugagiria kumwira gucugurikire maundu ta macio ri mathaa macio nginya ndangĩmona mathaa make Njoohi-inĩ raha-inĩ ciake Wow. So what is the way forward? Okay. Ure. Ciana nĩcio icio nĩ igĩrĩ maithe macio ndũngĩmehoka rĩu nĩwe na ciana rĩu nini na ciana aya gaka kanini nako ri nĩ gakoretwo gakĩgio nĩ mũrimũ mũno although kambire kũgio kuma ge kanini nĩ mũrimũ kuma ke niĩ ndonaga tarĩ maũndũ maithi areka nĩmo maratũma mwana arware although nginya twatigana mwana ũcio no arwaraga tarĩu thaa ici eragwo atĩ maniũrũ atĩ ena kĩrĩa ena nguruthi agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrutwo nguruthi maniũrũ okay ũyũ nake mũnene ndarwaraga no rĩu thĩna wake nĩguo gũchanganyikĩrwo uyu munene gwiciria ni mahoya endaga mahoya athii akurwo kiundu-ini kiu gaka nini nako ndimenyaga ni rwangeria guthii ahoerwo o munene riu ndiagithia kura ndathingetio mbeca okay ndigia mundu ngikunyitania nake ndagitagia mbeca ndura tureha guku tukiroraga ni twe kurio metagia bia no nigukunyitithania na hujire ndeha guku na nimegũgũteithia Number 2 ona kau kanini no korwo no kahoerwo na wone mĩrimũ yothe yehera tondu ndangĩtũragiagwo nĩ maũndũ tamenyaga kũrĩa moimaga mĩaka ĩyo yothe na rĩu future yaku apart from ciana we nawe okay rĩu niĩ thaa ici rĩ okay nani mĩeri 5 ũguo mĩhĩtũku rĩ nĩ ndagũire na nduthi ĩkĩngomera mũgongo rĩu koragwo na thĩna wa mũgongo hena mbica ndĩreritwo atĩ thiĩ hũrwaga mbica ĩrĩkũ nĩ ngoragwo na thĩna wa ulcers na ndĩna thĩna wa mũgongo rĩu tarĩu thaa ici ndĩraikarĩte kĩ ndĩrarwarĩte wiki ta 2 ũguo ndũrĩte nyũmba hau ngomete ulcers ciambatĩrĩte igũrũ ũgathiaga nginya ũratahĩka nginya thakame nĩ ulcers ciambatĩrĩte mũgongo na nĩguo ũcio hihi no kũhe mũndũ ũngĩenda kwaria nawe kana gũkũũmĩrĩria ona kana hihi gũgũteithĩrĩria na njĩra o yothe angĩgũkinyĩra atĩa ndĩna namba ya thimũ na rĩu ndũgwĩtigĩra kũmĩheana okay ndĩna namba 2 cia thimũ okay ndĩu ũkũheane no heane iria mwana wakwa atũmagĩra okay sawa alright so mundu ngenda gukinya ithe twagikuhurira yo tuhihe mundu ngenda guteithia ni undu wa kesi yo ya mwana he ungi nake ngenda guteithia ni undu wa kesi yo yaku ya sasa na kiria na he mundu ngenda gukumiriria na muno makiria gugwekera hinya tondu you need a lot of counseling tondu wa maundu macio meri ugereire na nĩ ũrabatara still kwa namba twambĩrĩrie o harĩa kĩanda biũ na ngwĩci nĩ ũbatara kwĩmenyerera hunjia mũno tondu ndũngĩnjĩra warĩpwo nĩ elder woka wayana na father ucoke ũnjĩre rĩu nĩ ũgũkorwo wĩ free na hunjie you must be very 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 careful
ako hinda gona uko very careful ni riu tondu no nginya weheranio na covenant iria cia andu aria area case ya rape ne njuru to no ifuata ciana ciaku uguo no agwo na gutigithukanio na kiundu kiu kia rape kia cio makuripire nigetha gatigafuata ciana ciaku number 2 utigithukanio na uhoerwo muno ni undu wa gwika ati ni undu wa irehia ri mwekire na father tondu ndari utuike mutumia wake I mean yari confusion so no agwo ni kwamuranio na kiundu kiu na number 3 ciana ici no icokererwo ri maundu maya mothe ungiaga gwitigithukania ni ukoma ni makiundu giki giguthama githie gwi ciana ukore nao makigerera maundu ta macio number 4 magongona macio marutagwo ni undu wa mwana waku akone marutirwo maybe no kora ho neho thina wake wambiririe uguo hena maundu maingi muno apart from money na mawira na ki maundu macio ungisetwo free gwiciria muturira waku no wagira na nginya njira ciaku ni ikuhinguka ndeciria iyo niyo very first things first macio no maundu maria wagwo ni kwamba gwika na still that spirit ya kuguciriria andu aya ari ati mundu waku na arenda gukoma nawe kana mundu waku na arenda gugutikira advantage ri it's all risky uguo still spirit yo no agwo ni kwamuranio na kiundu kiu nigetha utheri utuike mundu I mean mundu njira ciake cirahinguka na mundu utari wa kwendwo tu ne mundu amuhuthire acoke arekanie nake no anyita na gwiciria muturire waku kuma hau no gucenjeria nigetha ukorwo utharite muoyo waku na ukorwo utharite muoyo wa ciana ciaku tondu maundu maria wagereirio it could be part of rejection tondu no waiga yambiririo rio munini rejection yo no kore ciana ici na magongona maya mothe mambia ningi guciuma thutha it will be too late hihi gukorwo gicithara okay so no kehana namba ya thimu okay alafu kaundu kangiri tariu uguo tha ici ndi nyumba uguo ri okay tariu ciana ciakwa ithitia kwira kauru ka father niko gatongoragia thukuru tariu rastabu tariu ndirarihite mbeca tariu ndagire na thina wa mugongo ri ona kuhacana na ndungiuma kuhacu na ni undu wa nginya risasi ikoragwo nacio riu tariu tamwira ndiarihite although ni athomire na akirwo athieke kigeranio no menye kari nyumba gatiathomire wiki igire na nikahitukire wega biu riu ona thina wa school fees ni ukoretwo ukinjikarira muno waheana namba ri ndireciria ndira makwirora rugano ruru ri ni maigua na gutikwaga mundu kurugama nawe okay ni 07 29 78 61 01 meshokera rege 07 29 78 61 09. Okay, thank you so much. Rito ria twahuthira ni Maureen ugo mundu ungenda kumenya maritwa ma M-Pesa kana ki ni egukuhurira na namba iyo nigetha verify tuyote tukimagweta ha live. So thank you so much Maureen na I hope niguko link na muhujia tondekere na hujia Njoohi med andu maiguithanitie na Ngai na andu moe Ngai na andu matari sarakasi mahota guteithia gugukura thina ini ucio. Okay. So thank you so much and God bless you. Amen. Okay. So murari wa Farodhi wa Thayo TV ucio tumuheire ritwa Maureen na Ngai agikuhutia mwikio kaundu nigetha ahuthahuthirwo ni maundu macio maramuthinia na no ngumulinka na muhunjia nigetha akorwo agiteithika ni ngorite horo wigie andu aria marugamirire tabarira eno na ndakwira Golden Dream Lands and Properties Limited ni makoretwo na project nyingi muno makiria ngeigua ni ati Faraja phase 3 taito ciao ciahota gukorwo ikiuma mundu wothe wagurire ciahota gukorwo ikiuma mwisho wa mweri uyu na ninge kuma hau next month tuko tukiruta taito cia Matu Katutu Gardens we utagurite Matu Katutu Gardens ndure mucerere muno no ikore ndaga commercial we mucerere tondu ni irathirire hwae waira riu turario horo wa residential ni girigana ria 30 cash installment ni girigana ria 50 na ni migunda ya size ya 50 by 100 ndugiritio kugura makeria ma broti imwe tariu aria maninire commercial
nĩ andũ 10 maragũrire marĩ othe hamwe broti 10. So guo nĩ ta kuga atĩ ona ũngĩenda broti 10 broti 20 ĩka 2-3 no tha ici tũgũthiĩ tũreducete tondũ nĩ kuga nĩ gũgĩthira kũragĩthira ũgũ residential nayo nĩ gũthira ĩrathira angĩkorwo nĩ ũkwenda ndũhũre thimũ oro rĩu na wĩtie mabu ũcagũre na ũrĩhe ũcoke kuona nĩ tũtwaraga andũ site visit Wednesday na Saturday na nĩ free tũtirĩhagia 0798 008 008 0798 008 008 kana ya director Mr. Kahura ni 0729 870 822 0729 870 822. Nderirikania mashujaa ofa no irathie na mbere ya bisha gũkũ gwa Barothi Photography Studios gwĩko biũ ndũrĩ ũroka kũhũrwo bisha ofa ĩno ĩrarĩ ya thikũ 10 yambĩrĩirie mũthenya wa Friday tarĩki 15 ĩkarĩkĩrĩra tarĩki 25 mweri wa October na tũrarĩhia bisha 10 shiringi 1,000. Iyo nĩ ofa ya thikũ 10 ti ofa ya hingo ciothe na ũkona na ũndũ ũngĩ ũrenda wa kũhũrwo bisha kana nĩ kũhũrĩrwo nja kana wĩna graduation kana wĩna ũthoni wĩna ũhiki mathiko maũndũ megie live streaming kũhũra bisha na kuoya video nĩ twĩkaga ũko nĩ gũbatara make sure no waria na ithuĩ kũhetũkĩra namba ĩno 0718443333 0718443333 kĩũrio gĩothe ũngĩkorwo nakĩo nginya kĩgemaine na ofa ya mashujaa no thimũ kũhũra na nĩ ũgũtarĩrio tũkoragwo Social Estate Gate C house number 377 Social Estate haha ũguo B Center mũndũ wĩ Manyanja Road kana haha ũguo Mama Lucy Hospital kana Greenspan Estate kana Nazra Estate we ũgũkorwo wĩ mũkinyu kana Shujaa Mall tũrigainie na Shujaa Mall ũguo ũngĩhũra namba ya 0718443333 nĩ gũkorwo repati ya andũ arĩa megũkorwo makĩteithĩka na ũhoro wothe wĩgiĩ bisha nĩ tũmauntaga twĩkaga mounting ya bisha kuma A4 nginya A0 ũguo ĩkorwo no ũbatare still nĩ ũkuonio hau screen-inĩ nĩgetha ũgĩke ũrĩa. Thank you so much and God bless you. wĩragwo wĩnyitĩire akĩrĩte wĩkorotete na nĩkĩo kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ĩhotorete gũtigĩrĩra nĩ wegwatĩra handũ ũrĩtaga haku Matu Katutu Gardens nĩ project njerũ ĩrĩa ĩ mwena wa Matu. Project ĩno ndũngĩmĩtigithia kuona kwĩna maĩ na thitima na ĩriganĩtie na mũrĩmi ũkũrĩtie melon ngũkũ o ũndũ ũmwe na thamaki ũguo we ũrabatara ha kũrĩma wĩna mweke mwega mũno. Project ĩno ĩrigicĩirio nĩ mathukuru ta Katutu Girls Boarding, Katutu Primary Boarding School na thoko nene ya Katutu Market. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na irendio ciringi 150 ũkarĩha deposit ya ciringi 50 icio ingĩ ũrĩkie na mĩeri 6. Kwĩna special offer kũrĩ we ũragũra cash nĩ ciringi 130. Discount nĩ 20. Ririkana thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title deeds. Kuona broti nĩ Wednesday na Jumamothi ũgatwarwo hatarĩ marĩhi. Hũra thimũ 0729 870 822 kana 0798 008 008. Oka Ruciini, Ruiru Town, BD House, ghorofa ya 3 na nĩ igũrũ wa BD Supermarket. Mũtambo wa Facebook nĩ Golden Dream Land and Properties Limited. Golden Dream Land and Properties Limited. Your home, your comfort.